Thengio muno mwerori wa Charles Kamondo Official. Ni turacokia ngatho uyo koretwo ukirorera session ino. Turakwira ngai akurathime na wikage maundu mega. Thiini wa studio twina one and only Vice President wa Republic of Kenya. Ligathi wa gacagua aria muranania mbeu njithi mukamwita Riggy G. Riu ni turenda kumuria ciuria igiri ithatu. Uria ahotanite gitu giake na uria araigua na uria akenagirira Ngai ni undu uria akihotanite. Mweciria uri mwega? Ni mwega kwana ihundure. Ngoretwo na thayu na ni ngoretwo ndi mundu mukenu muno kanitha-ini kau twaragikoretwo tukiri na siasa na kuragigithio oro wega. Oguo twagicokeria Ngai ngatho nĩwe wa mĩbango araduta gĩkĩro kĩa gũkorwo atĩ ndĩ mũjumbe anyambararia na arakĩndua deputy president wa Kenya. Mheshimiwa, nĩ ũndũ wa kũgegania atĩ ũtuĩkĩte MP gwa itina rĩa tamu ĩmwe na Ngai agũkinyanĩria watuĩka deputy president. Hihi ni makinya marĩkũ woyaga kani nĩ atĩa wĩkire nĩgetha ũrũge gĩkĩro kĩu gĩothe tondũ ndĩtũri ũguo tũkona mũndũ ũcio auma harĩa thĩ arũgwo harĩa igũrũ? Wa mbere njuge atĩrĩrĩ, ti atĩ maũndũ maya nĩ kĩo kana nĩ ũhoti wa mũndũ wetirwo wĩhũndũre, nĩ Mwathani. Tondũ reke ngwĩre thĩna nĩ rũhiũ rwa gũicũhio mũro. Tondũ thĩna ũnjongete reke ngwĩre ũkandua mũndũ ũkwĩhoka Ngai mũno makĩria. Ningĩ ũrĩa niĩ ndanarutwo nĩ aciari akwa rĩ, ndarutirwo kwĩhokaga Ngai hĩndĩ ciothe. Ũrĩa ndarutirwo nĩ my father Eliani Gachagua, niĩ ndarutirwo kwĩhoka Ngai hĩndĩ ciothe na my mother nĩ anjĩraga atĩ nĩ kaba kwĩhokaga Ngai tondũ Ngai nĩwe ũtangĩhotiga. Tondũ ũngĩronire mĩbango ĩrĩa ndĩrakĩbangĩirwo na ndanabangĩrwo, Mwathani akamĩtegũra agacoka akanyitithania na Pastor Lucas. Koguo njokere my wife ngatho njuge nĩ wega na gũtirĩ ũndũ ũngĩrĩu no kũgoca watheru na kũruta wĩra tondũ twĩhĩtĩtie wĩra twĩna mũndũ ũgwĩtwo president.